Odumana Jata FM ndakugeithia muno hwaini wa umuthi ni twarekia kuinira rwimbo rwega muno hau mundu gwetwo Musaimo wa Njeri na ningwihoka Musaimo etagwo Kihara wa Njeri na ni ngatho ni rwimbo rwega muno warikia gutuinira na ni rwega ni rwimbo rwega muno agacokia ngatho muno makiria niwe mwiroreri guikara mutambo-ini kuma o riria gukire rucine ni watinda na uthikiriria mwega kuhitukira Jata FM mwiroreri mwega kuhitukira Jata TV no ni twakinya hwaini wa umuthi ni tondu wa tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ngagicokia ngatho ngakwira uririkanio cio ngi mwire hingurire Jata mwire ntwarikia gukinya nigetha tumeciuria na nigetha tugithi na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi na tabarira iria iturutite kuraihu muno tabarira iria twendete muno na tuteithietie muno maundu megie unduire witu wa Ugikuyu magongona ma mucii maundu maingi muno tutoi ona tutari twerwo Ngai witu agatuhe kanya gaka kana foi ino nigetha tugagiuka tukaunanira njung'wa twi hamwe tugatarwo ni mutarani witu ngakiona nekinyete thini wa studio ndindaga kuria mathaa make nigetha agitutonye okorwo ni tugwitwo maciuria akorwo agitucokeria no ngwihoka umuthi ni ciuria uguo ni wega woe thimo yaku na mbeo hau TV ni yaku 0701 171717 tuma kiuria giaku hi wanatuma tukagukiona hihi tugakiona na kana cigagiuka cie nyingi muno tukaremwo ni gucokia ndukaigwe kunoga tumaringi nigetha tuthie na mbere na gucokia ciuria icio tukoretwo na tabarira ciigie magongona ma mucii turarigiriria na uhoro wigie njiarano uria Mugikuyu agikaga njiarano kana magongona ma njiarano na ningukihoka we ukoretwo uri hamwe na ithuĩ ni uragithikiriria tabarira no wega ukitume kiuria giaku nigetha tugithie na mbere jitagwo Kairo ni ndewa wa maitha na kene wa Mwaura kuma kuria kwa Buya mbere ya Mbu na nie ni ngoretwo ndina thayu gakihoko nawe wina thayu rekenegere mutarani tu tugeithie getha agitwire kana agitwire akoretwo hana atia kiumia kigima nigetha tuthie na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi thayu Kairo wa mbere ni kwamba gucokeria Murungu munenyaga ngatho niguo tondu wa gutuhe kanya gaka na uko tuikarire njung'wa cia ruriri niguo ni twagerire tukiuga mwene nyagange gatukinyiria muthenya wa umuthi tukarikana gucokia ngatho niguo na niguo ngwenda kuoya kanya karuo na ni nyambe njokerie Ngai ngatho na njira nene tondu wa gutukinyaniria turi na ugima wa mwiri niguo ciongo citu ire na uigirereki wa uko turungi na tuete muthengi uyu ni njitagwo Gitawa Ng'wa Mathu ndi muithiegeni wa mbare ya Njano na ndi muihwa na mbui ya mbare ya Mbu ni njiarirwo kuria Gatamaiyũ Thamaki mwena wa Rari kwa mbare ya Ngesho no ndikire muturi wa Kiambu kuria mwena wa Kiamumbi ni ndi gitungati kia rurire no muthenya ni njuga ni thayu muno makiria ni undu wa gugiuka muthenya wa umuthi na gwitikira na kwaga kunoga ni njung'wa ici ngenoga niguo Ngai atuhire njung'wa ici tugacikaria nigetha tukaria na ruriri na ujiraga ti citu uguo no nginya Ngai witu atukinyiria na atuhe kanya na muthenya tugoka nigetha tugagithie na mbere na kwaria na ruriri na tondu ni waigua ndakimerera umuthi tukorwo tugicokia ciuria ciao tuthia tabarira igiri cia kirira tugacoka tugathie tabarira igiri cia ciuria amu ni nyonaga ciuria igiuka cie nyingi muno makiria ndiendaga tumahingiririe muno aria marenda gucokerio kiuria ni nyendaga tukamahe tabarira igiri uria ta mutugo nigetha tukamacokeria ciuria no ni ngwihoka itanambia kwamukira ciuria ni njui ndungiaga kindu ngigayana na ithuĩ ndagika cigana ona ni ngatho niguo Kairo muturira wa mundu niguo ukoragwo wikaine na wina mutaratara wa Ngai kuma rio nda ya nyina igunda tondu gutire mundu wiyumbaga mundu akoragwo mbitwo ni Ngai akahuthira aciari ake na nigwenda kuga hindi iria Ngai arahaririria mundu ni akoragwo akuraine muturira wake na maundu maria mothe angihota gutuika wa kugerera niguo na rimwe ni ngiraga uguo ngaruthiriria muturira wa andu amwe niguo ngakira uguo ngeyuria kai Ngai ombaga andu amwe mahuana ati no he undu umwe unjikagira hinya wahota kuona ringi muteti aturaga thumburagwo taru ungiuthiriria mundu ta Kizza Besigye kuria mwena wa Uganda mundu ucio aturaga thumburagwo no ndagakua ndakohwo no mundu ucio ni haririirio ni Ngai na akaheo hinya wa gwika maundu macio mothe niguo
Ndauga uguo ni tondu wake. Ndauga uguo ni tondu kiambiriria kia mwaka ni twaririe horo wa kindu gitagwo kigongona. Na wona ndari horo wa kigongona ndiaririe na tone yahuana tare ya kuhe mwana kinito. Niguo. Ndaririe na tone ndito. Tondu uguo niguo ndathitwo njike. Na ciugo iria ngwenda kugweta Kairo ngwenda kuga atiriri. Hindi iria Nyakero okire thiini wa bururi uyu witu ri. Ni okire. Niguo. Agitutunya, agituia maiyo. Atuia maiyo, agitutunya maundu maitu mabata muno. Wona atuia maundu macio maitu mabata atutunyire ri. Atutunyire toria nguku ikagirio bebe. No ndiramenya irero yuke nigethe thinjwo. Na njuge maithe maitu haria macokire kuhinguriria maitho ri merwo mahinge maitho mahoe makihinguria ri makorire matire ithaka na matire magongona na riu ni tondu wa gitumi kiu ri maithe maitu ni magithire githaka na magikirwa na magicokerio ithaka na magikiheo wiathi wiathi u nginya hau wakinyire ri no utugiaga nikio kuratuma wone nginya ateti no marerana ni tufatie gwika ona tufatie gwika tondu hindi ria ateti itu manakorwo makigeria gwika maundu uria wamonirio teti ekaga maundu make ri maundu make na maitu ti mamwe uguo ni kuona Ngeretha areka kwa Ngeretha mugukunda ngiwika guku tondu ithui nao turi andu ari ubari ngurani na kuoguo nginya riria makahota guthigithana nginya magie na uigiririki wa ubari ya Nyakairo tondu ri ubari ya Nyakairo na ri ubari ya Nyakero tiremwe riu kindu kiria kina thina munene muno ri tondu gutire muthenya orono mwe kuma hindi ya maithe maitu moranirwo na Ngai turi twacokererio horo wigie kigongona na riu ningwiciria muthigithano na munene muno wi thiini wa ruriro rwa Gikuyu ri rwa kindu gitagwo kigongona niguo na kigongona nikimakagia muno ni tondu kigongona nikiriaga kigongona ti gicuho no riu kiuria kiria tuyuragia ni kigongona ni gitu dana ikara thi na andu aria mangirwo ni makioi uhoro wa Ngai dana hoya kirira andu aria mangirwo nio mathomeire uhoro wa Ngai ngakimera makinja tule mutwe no kindu kiria kingiaga muno meciria makwa ri ni tondu mundu muiru eciragia Ngai na meciria ma mundu mweru uguo mundu mweru angirega kumuonia Ngai no ri akorda angikurana na nguhuthira ciugo huthu muno njugi atiriri Ngai ndarabatara guka kwaria nani kuhitukira kwe muthungu kana gwiciria meciria ma muthungu tondu Ngai akinyumba nioi ati ni angiaheire gikonde kiu ni angianjigire bururi ungi no akinjiga thiini wa bururi uyu ndenda kuga ati na njira nguhi ndenda kuga atiriri kigongona ri ona gitirabatara nie ngorwo ndiho kigongona nikio kiaragiriria na ruri rwa kigongona muguku auga ruri rwa kigongona ni mugumo na andu aria mekaga kirira na matuiragia mutugo wa muti ucio wa mugumo makaruthiriria mutugo wa muti wa mukuyu ni hari maundu ma magegania makorwo makiheana uhoro wa kigongona na mitingi ya magongona ma Gikuyu ungiruthiriria ni ukuona muti ucio ri ona ndo makagio ni gukorwo wihiga iguru no thia na mbere na tondu no ugukura ona wihiga iguru ona kware ona kure na mbere no muhako thie na mbere uguo na njira nguhi undu ndirenda kuga atiri kigongona wona giakinya ni gikurugama kigongona githia na orathi na angikorwo ni twaragia uhoro wa orathi wa Chega wa Kibiru na gugakinya ati urathi wa Chega wa Kibiru ni urekirwo mukonde ni mundu wi thiini wa witikio wa udini na mundu wi thiini wa witikio wa unduire angikorwo ni akirago uguo agetikia ni thiini wa Gikuyu ni kwari mundu mugo warathaga akiari uhoro wa Nyakero ni magoka na magiuka na agetikira toti gwetikia agetikira ni kwari undu tocio wari urathine waguo then uria kuri ni ati kigongona no muhaka kiri handa mundu ende kana kana ni gitaũ gukorwo athiite kana ni Kairo gukorwo athiite no kirike handa tondu ucio ni ucio ni urathi riu undu uria ukoragwo riho ni atiriri urathi ni waugite ati ciana nicio igacokia maitha mao na mucio thamaki na ni tondu wa gitumi kiu ri tukagia na kinyararo kiingi muno
ruriri rwa Gikuyu rukagia na kinyararo kinyararo gia mundu akanyarara muru wa nyina kinyararo kia mundu akanyarara uriongi akamwaga uria Gikuyu giikaraga thi gikiera ati moinanire njungwa urathi ucio gakorwo nduri kuo no undu uria gwenda kuga atiriri he undu umwe itakoragwo na nganja naguo ati Ngai ndarutaga wira na iguoya Ngai ndarutaga wira na kiguta na Ngai ndarutaga wira na thuci mundu uria wothe wihariirie ati ni hari itemi ari kinya ria ruriri no muhaka akoro ahuana ngorowe iria ithia thiini wa mutaro nake mumiruti no muhaka akoro wihariirie kuhakwo giko uguo ndoro mundu ni ekuhakwo na njira nene muno ni tondu wa kigongona giki no umane ati marigiririo-ini ngorowe ndirikorwo ri mutaro uguo ri ngakenera Ngai ni tondu haria turi tiho turari niguo na tutirugamite ni guthie turarie na mbere no ni mwaka mwega ndoiga ni mwaka mwega ni tondu wake tondu gutire mbeu ihuretwo itekwaga ugunyu niguo wa kurekeme gutire mbeu ihuretwo itekugea no ugunyu wa kureke o mbeu iyo ihuretwo no ikugea no ugunyu na Ngai areke iriuke na ni thayo na ngakihoka mbeu twi mbeu nyingi twi mbeu ithwe na Ngai witu na gwiturehera ugunyu o haria mundu ahuritwo akaigwo no ekumera na agithie na mbere na gugitherema na ni gatho muno makiria mwirorithie na mbere ugitumaga kiuria giaku na ni twakiheo utari mwega ni mutarani witu na ngukihoka haria ari no wagituika wa gukiwamukira ciuria ni tu ni nyingi fiu gwihoka Ngai witu ni gututeithia tuhurane nacio haria tukuhotana nigetha tugithie na mbere kamira tuthie break reke tucokie kiuria kiha na mundoria Kairu Geithia mutarani murie kana hihi ni uru muiritu ria munini kuhika mbere ya muru wa nyina uria mukuru ahikanetie arajira turamwamukira wega muno tuguku kundu gugwitwo Nduberi ni ngatho haha Kairu twari horo wa andu eri ni anyina omwe no ti horo omwe uguo ni umwe na kuga one muiretu no ne mwanake thiini wa Gikuyu mwanake ndahingagiriria muiretu mwanake ahingagiriria mwanake muiretu ahingagiriria muiretu no gwona gwakinya ni muiretu ona no akorwo iheci anyina ire ithatu kana inya gutire wena muka no muiretu uria munini yani tutue niwe thiini wa list ya iretu niwe mukuru ndahingireirio ni muiretu ucio ungi ne mwanake koguo muiretu ni mwitikiria hike ni mwitikiria areherwo ruracio no wona gwakinya ni muiretu ungi mukuru kumukira ucio niwe muhingireirie nake mwanake ni ahingireirio ni muru wa nyina angikorwo ithe ari muoyo tondu thoni uria ti wa mwanake ni wa ithe uguo ni kuga Kairu tungikorwo turi anyina omwe nawe nyite ndware ruracio baba witu atware ruracio rwaku mbere ya nie na turi anyina omwe uguo ni kuga nie andu akiugu tondu we ni wagia na kirathimo kia ruciaro ni warikia kugia na mambura nie itari ndagia namo uguo ni baba wa andu akiugu thiini wa ukuru wakwa kungikinya undu tocio no wahuanika muthuri uria niwe ukuruta igongona ria ciana icio ciake nigetha agaruranie kiundu kiria ni muthuri mwene mucii niwe ukuruta igongona ria kugarurania kiundu kiria uria mukuru uria agararirwo ni uria munini agikorwo ni uhikanetie Kairu ukahikania mbere ya muru wanyu kuria mukuru na gutitwaritwo ruracio then uhikanie thutha baba wanyu agereire ambe oke atware ruracio kwi mwanake uria mukuru agicoka guthie ruracio kwi mwanake uria munini na hindi yo hatire kindu arabatara kuruta tondu uthoni tiriria waguranire uthoni niriria gwatwarirwo ruracio ni ngatho muno na heka undu wa gweta hau ndagia na kiuria wauga he undu wauga ti andu ahura omwe uguo hura omwe ni kuri andu aria tugaga ahura omwe the same gender ni same gender ni yaki wa hura omwe tondu ru na he mundu wirega kunjuria hindi wirega kuga uraria na mundu muno tondu muri ahura omwe na ni turega kwaria horo wa andu aria mahikanagia andu ahura omwe uguo kuga andu ahura omwe turari horo wa the same gender mundu waja na mundu waja mundu murume na mundu murume yes hau ni thayo hau twata kuwega
Thayo ni njitagwo Njenga Kanjeri ndi gukuri Muru. Kiuria giakwa ni nie tuciarirwo kwa guka uguo ndi muicaka muyu na guka ni mwithaga na ndirenda gukorwo ndi mwithaga nguruta igongona ririku oma ni ati mundu ucio ti muicaka muyu na niki giatuma njuge uguo hindi ya mwiritu agia kana ahirwo ihu ria riko mundu ucio wa muhira ihu mwana ucio ni wa muhiriga wa mwanake uria muhirani wa ihu wahurire mbeũ kuga mundu ni muicaka muyu kiugo ica kiugite kihumo oguo mundu gwitwo muicaka muyu ni kuga ni mundu umite kihumo kia wa muyu na ni wega gukurana ati wa muyu ni we kihinganda gia gikuyu na ena githaku ni kuga ena nyumba ya ruciaro rwa ciana ciake o toria wa Njiru na wa Mbui na wa Njiko mena ithaku oguo hindi iria statement ya rehwo ya ati muiritu aciarira mucie twana twake ne icaka muyu hau ni hari handu harahingicanio kindu kiria ekite kana kindu kiria angirwo abatie gukorwo akirutirwo ni kurutirwo igongona angikorwo de kuhika arutirwo igongona taria ria rutirwo wa muyu ni ithe niguo nigetha amutwe kihe kia mucia no njiarwa ciake ibatie gukurwo kuria ciaciaritwo ni nyina wao ituithanio na muhiriga uria tondu kwaria horo wa matange korwo mundu wa wahirite nyina no wa ihu no wa muhiriga wa Aisha muyu then uguo ni kuga ucio ti muicaka muyu gatagati ka mihiriga yothe kenda muyuru thiino wa gikuyu ni kuri mihiriga iria ikoragwo yemenini muno muhiriga to cio wa Aisha muyu muhiriga ta wito wa Ithiegeni ni ugukora andu a muhiriga wa ethaga matiendaga kwiyumiria muno no njuge ni ingi kiasi tondu wona mathi mihiriga-ini ingi ni mendaga kuharuka kuona mahitha mihiriga yao wona gwakinya kwi muhiriga wa Aithirando uthie kwi muhiriga wa Airimu na muhiriga wa Angari mihiriga yo ni iganaine no wona wakinya kwi muhiriga wa Anjiru Abui Agaciko na Acera iyo niyo mihiriga iria mingi muno thiino wa rurire rwa Gikuyu mihiriga ina ni mingi muno mihiriga itatu ni igananiirie mihiriga itatu ni minini muno thiino wa rurire rwa Gikuyu uguo hindi ria mundu egukira ageciria ati muhiriga ona no Aisha muyu ona gutire kindu kia muhiriga uguo mundu uri arabatara akurwo acoke aciarwo na mburi muhiriga-ini wa gukawe nigetha haruke thiino wa muhiriga wa Withaga no guciarwo ni guke guciarwo ni mama guciarwo ni mama tondu aciarwo ni guka kuhuana ni muru wa ithe na nyina na turenda uria gukawe akorwo gukawe na muru wa nyina ni ranki imwe thiino wa wokuri wa thi no wona aciarwo ni mama mama we niwe kuya capacity ya gukorwo ari ithe nigetha akamutongoreria magongona tondu we ndari na ithe ni ngatho muno makiria na nituthiite wega kiuno gicunje kia mbere agikona hindi wa kinyitana hamwe na ithuĩ na ni tabarĩra iria twendete muno mitugo na unduire wa ma wa Mũgĩkũyũ ndukae kunyeganyia mutambo ucio ni turacokereria uri nigetha tugithie na mbere. Twacokereria o ringi na ino ni tabarĩra iria twendete muno mitugo na unduire wa ma wa Mũgĩkũyũ ngacokia ngatho muno makiria niwe wikarite mutambo-ini nawe urathi na mbere o gitumaga kiuria giaku nitwacokereria ciuria ni nyingi muno hena mundu urauga atiriri thayo Kairũ na Mũithiegeni uyu ni Kamau na ndahoya mutariria haha Miruru no ubatie kuhata ni muthuri mwene mucii kana ni muthuri uria uramurangira na no ubatie kuria nyama icio kiuria giki Miruru Kairũ ni gikoretwo gigicokera muno na ni ukurikana twakiheire energy nyingi muno no tungia kumucokeria na ithuĩ tutire na uigiririki wa gukorwo tuikarĩire haha nguga igongona ria kuhata Miruru muthuri mwene mucii ucio niwe muhati wa Miruru iki giatuma njuge muthuri ucio niwe muhati wa Miruru ni tondu Miruru ndurume ya kuhata Miruru ikuaga tatha utire igongona ona rimwe thiino wa Gikuyu rirutagwo ni mundu wanja na tatha uguo gutire handu hangiuka hakinye ati ni hari na uigiririki wa handu mundu wanja ekuhuraga tatha no ni kuri na
maciarĩro kiu nikio kiugo kiria kiagirire giko kiria giacokanagiririo thiini wa nyumba thutha wa kahinda ga thiku 8 no thiku 5 kana thiku 4 kuma mwana aciarwo wa kahii kana wa kairitu tondu gutire kindu ona kimwe ta makoro kana mahuti maria mange mothe mari ku marutagwo njari mutumia ucio mwene nyumba iyo ri niwe wahataga giko kiria ahata giko kiria gikia makoro na mahuti na kindu kingi o giothe githiini wa nyumba iyo atwara kiara no ona gwakinya ni igongona ria kuhata meruru iria mburi ndirenda kwaria uhoro wa ndurume iyo ikwire tatha muthuri arute wona arikia kuruta ri ni guthie ethenjirwo keherine na tiri handu ona hamwe ikwendwo ikorwo ya njamuro ni ya njino wona yatuika ya njino ndiri mwana wa kahii ona umwe wi mugiro wa kumiria ndiri mwana wa kahii ona umwe wi mugiro wa kumiria otiga ciana cioria urahatirwo ciana cia airetu uguru ni kuga ni andu anja matatuite maciara magikinya ni mekumiria ni macokagia uru ucio wa miruru thiini wao thiini wa micie yao na micie yao uguo ugathie ukona prove ya kuga ati ni cokagia niki ni tondu ni uguthie Kairu ukona muiritu ni agia na miruru na kwao gutire handu orona hamwe he miruru na kwa muthuri gutire handu he miruru uguo gutire handu miruru irarihio no ni wona ni yaumira ungicoka utwirie wega kana ugie na mundu nginya ukugia no cuku wa mitiri ni ukuona ni agiire na kamutuo karia nona ni agiire na kamutuo karia ga guthondeka ni aririaga uhoro wa miruru na gitiriha uhoro wigie miruru njuge atiriri thiini wa mburi kana thiini wa magongona mothe ma Gikuyu gutire mburi itari kiria ikuaga uguo mburi ya mikuru ya miruru yakua tatha uguo ndina kua nyama inakua nyama igongona o riothe ria kuo nyama he nyama ya kigirai igongona o riothe ria kua tatha rina mugongoni ni ngatho muno hena mundu uroria atiriri haha ati wa mbere amukirai ngeithi ciakwa akoria atiriri akiuria giakwa ni giki ungigia twana twiri twa mahathari kwa muhiano mwana waku wa mbere ni kahii ucoke ugie twana twa mahatha ufati gututua kwa mutumia gutwa mahatha kahii na kairitu ufati gututua kwa mutumia kana kwa ithe yatagwo mumbi uroria kiuria giki ningoda kwaria kaundu kanini kegie mahatha katika maundu maria tugarurite thiini wa kana mathiite makigaruka ndauga tugarurite tari nie njuga riria gukugarurwo maundu maria magarurukite thiini wa ruriri rwa Gikuyu ni tondu hindi yari ya tene kungiaciarirwo mahatha mema kurigithatha ni moragagwo na muciarithania angionire wiki ni hotaga kuhithania kana kau nigetha ahonokie kamwe no riu umuthi uyu gutire kindu kia muthemba ucio githia na mbere kaundu karia ingienda kuga kegie mahatha ni atiriri kahii karia kana mwana uria mukuru aciarwo kana ni wa kahii kana ni wa kairitu agire gutuo wa ithe kwa ithe ucio ni kuringana na mutaratara wa Mugikuyu agikorwo ciana cia keri nicio cia tuo mahatha kuria igutuo kuringanaga na kana karia gakuru gatuitwo u na gukaringana kana karia koima mbere thiini wa mahatha maya wenda kuheana ngerekano agikorwo kana karia karigithathitwo ni kahii na tuo tumahatha tutu kahii koime mbere twana tu twa mahatha tugutuo kwa mutumia tondu kahii gaka gaika kangituro ithe wa mutumia tondu kangituro ithe wa mutumia na thiini wa Gikuyu ihuritia muranagio ihure koragwo rimwe uguo gwaciarwo kahii na kahii niko koima gaciaritwo mbere ihuri riothe rigacoka kwa mutumia kungikinya ni kairitu koima mbere twana tu bado tugutuo kwa muthuri koguo ciana icio ire ithatu ciothe igukwo ituitwo kwa muthuri angikorwo ni kairitu koima mbere ndikana hau ni data ukika wega angikorwo twana tu ne tutatu tuothe tugutuo kundu kumwe wona gakorwo ni twiri
tuothe tugutuo kundu kumwe mau ni mahatha ma andu niguo kungikinya ni mahatha ma ng'ombe kana ma mburi ingiciara mahatha na ni muri girima wanyu kwa muhiano ta ithuĩ gĩrima witũ nĩ wa gũciana njano 6 mburi ya mahatha ũrĩa yagĩrĩire gwĩkwo yagĩrĩire imwe icurwo gutu na gutigacurwo muno kuoreo iwe ngicurwo gutu kuo motho uru ni ruri ruria rwa Gikuyu kundu guothe mihiriga yothe hando ya ruma ati ungikona mburi icuritwo gatu kamwe komotho kana koreo ukamenya iyo ni ya mahatha iri ng'ombe kana iri mburi ucio ni watho wa mahatha nĩ ngatho mũndũ ũngĩ ũkũnjĩra etagwo Jeremia kuma Narok aroria nyũmba na rika itiumanagwo ũguo nĩ kuga atĩa kĩũria kĩu nĩ kĩega Kairũ rika nĩ maita matatũ rika rĩa mbere nĩ rika rĩa kahiũ rĩrĩa waruire rika rĩa kerĩ nĩ rika rĩa ũkũri wa thĩ na nĩ twaragia ũhoro hĩndĩ turari horo wa rika ria ukuri wa thi ni kuga wewe wa Mwangi kana we Maina kumanagia na hau ni twaragia horo wa rika tukiaria horo wa Cora uciaritwo muciaro riku tondu ni turuthagiriria twana tukoiga riri ni rika rimwe ti kuga ati ni kurua marua hamwe tondu na matikinyete no makirwo ni andu a rika rimwe uguo rika ni maita matatu rika riria riragwo ritiumagwo tirire ria wathani na tirire ria Macora ni rika ria irua riria ria Ndemengo riria waruire niki ndungiuma tondu warikia kuruithio ngonde iria ciatinangirio itigakora ingi uguo gutiri undu woka ituike ati ni ukaruithio rika-ini ringi uguo ndungiuma na the other thing ni riu nguciru ni anyita kiria kiragwo rika ritiumagwo tondu ndukiri gia gukiruithio ringi wona toingira thiini wa nyumba uguo ni kuga atiriri we gitau wa ng'ang'a wa mathuri we muithiegeni wa mbare ya njano we wa kuria kwa mbare ya mathukura kwa mbare ya ngesho ona ungikorwo andu acio umamenete atia gutiri undu ungiuka utuike nduri wao turathii na mbere na kuheana kirira kia njiarano na nituguka tuheane uhoro wa njiarano tuone njiarano ya uria mundu angiuma thiini wa muhiriga-ini uyu athie thiini wa muhiriga-ini uyu ungi undu wa magagania ni ati ona ingiuma ndige guciarwo kwa aithiegeni nyua thiini wa muhiriga wa aithiegeni thie muhiriga ungi njuge kwa muhiano gwenda guthie guciarwo thiini wa muhiriga wa Njiru andu aitu muro wa maitu no muhaka ndimutuare mathu muro wa maitu cio ngi no muhaka ndimutuare Njonjo maitu no muhaka ndimutuare wa Mbui awa no muhaka ndimutuare nga o andu acio no muhaka ndimatua ona ndimuciare muhiriga-ini uria ungi uguo ona gutuika ni ndathie thiini wa muhiriga-ini ungi ri gutiri hindi ndiretikira kana ndiretikira kuma thiini wa nyumba iria njiaritwo kungikinya ni ciana ciakwa ndina ndia yacio ri ona ngoro ndimuciare thiini wa muhiriga-ini ungi ri no muhaka njite andu aria tuciaranirwo nao na uguo ni kuga ndire hindi ingihota gwituithania na andu aria ona ndeitania na muhiriga ungi andu aria ni aitu tondu thiini wa umbi wa ungai andu acio nio nyitithanitio nao koguo ndingihota kuma thiini wa nyumba iriku nyumba iria uguo nikio nyumba iyo ndingihota kuma na rika ndingihota kuma uguo mundu ndangihota kuma thiini wa andu wao Ekatho na mudorori ati mundu angihikio ni mugithi ati mtu akiolewa na Mkisii atajitoa haje huko ndiramenya egukiruta ati akuu wauga mundu angihikio ni mugithi we urauga wirute na we muhikie ni mugithi gutire hindi ungiuga we muhikie ni mugithi ucoka wanjiriria gwika mathabu ma kwiruta aca ukirikitie kuhikia ni muhikie nona ungikorwo ni kuma umite ri then kindu kiria urabatara ri ubatie kurora mundu utoro ni ahikite kwe mugithi na mugithi akirehera mugikuru racio ri kihiko giki gigicoka gikirega kurugama ri kiagiriire gwikwo atia kindu kia mbere ni uthoni uria uragwo tondu mundu ucio wahikite thiini wa kihiko kingi ndangiracirio kindu nigetha mutikae kuigirira ruracio iguru wa ruracio ruria rungi na maundu mamwe ma maria mararia ruriri rwitu ri ni kaundoni kia keho ati we ndurenda kumenya uguo mundu ucio ngoro ni ekuhikite thiini wa ruriri ruria rungi na gukorwo ni kirumi ringi kiratuma arege kuiga kihiko kiu giake kirumi kiu nikio kiagire uko gigicokio tondu hindi ria thiaga kwi mugithi ucio ri ndathiaga kwi mundu athoire ndathiaga kwi mundu matari thiriti
Oguo angikorwo ni kwiruta arenda kwiruta ri undu wa mbere ni gukurana atiriri ni ndiraigua mwito wakwa wa mucii uri kundu guku nona angikorwo mwito waku wa mucii uri okuo ri uguo ni kuga kihiko kiu ri kiagirire guthengerio kihingo kiria kingikorwo naki nĩ ngatho andũ Njata Geithikai aranjĩra ndaciarire mwana ngĩmũtua mami na agĩkua ngĩciara kairĩtu kangĩ ngĩgeta rĩtwa rĩmwe Abi na rĩu nĩ kanene nake baba anjĩrire ndikana mũciare na ndĩ mũhonoku na ndĩ Pastor Ken kuma Mũrũka Kandara mũtungatĩri nĩ ngatho na bemwe tondu thogu akwira ndukana muciare na we mutungatiri ri riu nie ndona we ugayaga irathimo no we nducire ikigetuma njuge oguo na ne ndauga oguo ndina gitio kia mutungatiri ni tondu we mbere ya utuike ati he andu aragiri uhoro wa irathimo wagirire kugia na mundu ukumuiguithania na thogu nigetha kiu giatumite thoguo oige ndukana muciare kiambe githenge tondu we ni waciarirwo niki kingituma urege guciara ona no wite kana kau ureta Abi ni ndirarega no kana kau guko ugetete ugu gutikugiria gakareo ni ndiru tondu we wina bara na aria maguciarire na gutiramakania kana we mutungatiri kandu uri mutungatiri tate aciari acio nio mahuthirirwo ni Ngai na nigetha we wonekane na riu tondu wondu ucio ri wita mutungatiri we waragi uhoro wa ciugo cia kirathimo thiine wa ihiko cia andu angi uguo we wagire gukorwo ugietha kirathimo thiine wa ciari yaku nigetha kirathimo kiu ukuheo thiine aciari yaku ri ona ukiari uhoro wa ciugo cia kirathimo thiine wa ihiko ingire gigakorwo we wiruwe rutahagwo mai mairathimo ungitwiria wone aciari marenda kuruma mwana wao ri naguo ni kuonania thiine wa ngoro ciao kana thiine wa honi yao ri mugunda wao umatho uria wikuone wa irumici uguo wona aciari marenda kuruma mwana wao ri wagire kwihugura thiine wa mucio ucio umenye kiria gikurite thiine wa muturira wao ni kirumi nikio kiratuma magaire mwana wao kirumi uguo he kaundu gekikite thiine wa mucio ucio kumana kuria kuria niko magaira muthuri we mutungatiri nake mutungatiri kiu nikio arigayagira andu aria aratungata ni tondu mutungatiri ni ithe wa andu acio mamuthikagiriria wao wa kiroho ni ngatho Odire wa Mugikuyu Kairo na mutarani muriega ni Ngugi wa Kamau kuma Mangu Gatondo ya Rugongo tajira ya tiriri fafa mami na mama nu wina kirathimo kana kirumi kinene kuri uria ungi hari ni ndita mwana wa kahi na akakiuga ni thayo fafa mami na mama ugiruthiriria mane mahiga matatu ugigirira nyungu mahiga matatu Kairo umeigirire oguo toguo nyungu eno ehuana oguo ndugiuga ati ihiga riri ni rio riraruga niguo te ihiga riu ringire na hinya mau ni mahiga matatu mari na bata na nikio tondu ukuraga uigirirwo mahiga meriri wambaga gucomoka ugakorwo we mahiga ine meri wona warikia gucomoka uigirirwo mahiga meriri nyungu we karega kurugama nikio wonaga ginya mutumia wona aciara ukona nyina ni arehe mahiuhio o wagietha ihiga ria gatatu riria rikanyitirira nigetha nyungu we kinyane uguo thiine wa baba mami na mama andu acio atatu gutire mundu utange gwikira ndiro nene muno thiine wa muturira wako na hindi turari uhoro wa baba tutirari ro thoguo uria uguciarite ni tondu no ukorwo Kairo nie ti ndaguciarire no ni ndakurerire nie ni ndatumire ugatuika mundu uria uri muthenya wa umuthi na kuguo muthenya uria ngarira ono ndigaita maitho ndirire Ngai ni tondu wa ciiko ciaku Ngai no muhaka gacirikire no akona maithori macio tondu thiine wa uigiririrwo wa uigirereki wa ureri waku Ngai ni anjigite gikiro-ini gia thoguo uguo ndunginyarara ati tondu ti nie ndakomete na maituguo nigetha uciare no nie ni huthiritwo ni Ngai nigetha ngurere uguo ona ni ngaheo hinya uiganaine na uria waguciarire tondera waguciarire aguciarire na akieherera ni wona waciarwo ukirehwo ni maituguo na nie ngikurera uguo mahiga maya matatu ni mabata muno na nikio mundu uria wina mahiga meri akarerwo ni ithe na nyina akaga gucoka kwi mama nikio nyungu yo yake yerete mwena umwe nikio yerete nikio mundu ucio arerwo acoke kihumo-ini kia manyina mao tareke turuthiririe thiine wa philosophy ya Mugikuyu
Mugukuyu gutire mwana wa kahe ono mwe wambaga mucie atari kindu kia mama we na immediately wona arikia kurua mama wa mundu no muhaka athi akamuthembere nigetha muohore moko ohore mithiire yake amutihere kirumbe nigetha moko make anyita indo ikagia rugwata andu acio mari atatu gutire mundu ungirwo niwe wagire gukorwa gitugirio gukira andu aria tondu andu acio othe ni andu maigitwo ngathĩ-inĩ imwe ni Ngai. Nĩngaho nĩnjiguaga mũndũ gwĩtwo kwamĩrĩgia kiuga atĩ ũtetihĩrwo nĩ mama ndwĩhona na akauga kĩrathimo kĩa mama kĩbata mũno. Nĩngatho mũndũ gwĩtwo Wanja kuma Embu aranjĩra gwitũ mũgũnda kũrĩ na makĩria ya mĩgumo mĩtĩ ta kenda ya mĩgumo aroria no ndĩmĩteme kana kũmĩeheria hihi. Wa mbere ngwenda kwamba kũria kĩũria gĩkĩ migumo eno tondu ni kenda ri ni migumo migima ya rutagirwo magongona kana ni migumo minini ya mukurano kiu angikorwo migumo eno ni ya mukurano ni ri mutaratara wa kumithengia ya mukurano tondu ndikiri igongona eruteirwo aikorwo ni migongona migumo ya rutagirwo magongona na hihi ni murakiaga ha kurima tutigukwira ndigathengio tondu mugukirima ku no ni kuri na mutaratara wa guthengia muto wa mugumo kwina athuri aria mena uigirereki wa gukorwo magithengia migumo yo na hakiri mutaratara uria uhuthagirwo na kuguo weti wi guthengia we wona wathengia na guoko gwaku ni ukugia na thina tondu riu we ni wahuana torarwa na kigongona na philosophy ya gutema miti na no nyende andu aria mathiaga muno murithi haha mwena wari muru haha gwitwo Karirano wona waikia maithoro ku ni ukuona miti ya mina muti wetagwo muna ni muti muraihu muno theino wa kireti kuri ithu andu baria maciareirwo mutito-ini na ni ukuruthiriria wone philosophy ya Mugikuyu yugaga ndukanateme muti wona watema mutito unine mirema kireti uguo ni kuga no ngiko ni gukiria urenda gukiria mutito no muhaka otigie miti yo ya kimerera na andu aria moikirira kia miti moigaga atiriri ati miti yo nire muoyo na nire ruthio miruria yaragia na Ngai uguo ungimihukia ri nayo ni yaragia na Ngai nigetha Ngai nake amuhukie uguo inywe muhuketie miti niguo na ni tondu wa gitumi kiu ri ugakiona ni hari uria miti yagire gukorwo igitemwo uguo ni hari andu aria mari na uigirereki wa gukorana na ruthiomi rwa miti nigetha miti yo ya migumo igitemwo na angigikorwo ndikiri na thina ri miti ni ikiri miega. Nĩngatho mũno nĩtũgĩthiĩte wega atĩ Kairũ Geithikai njĩtagwo Maina na no nyende kũmenya ũrĩa mũndũ angĩka thutha wa gũtua nyũmba ĩrĩa yarĩ ya awa arĩkia kũhurũka ngĩmĩtua kĩgongona na ndiarĩ na ũmenyo agĩikara nyũmba ĩrĩa iria igĩikaraga arĩkia kũhurũka thĩinĩ wa Gĩkũyũ angorwo nĩ kũrĩ ũndũ mũru na ũragia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hau tũrĩ ni kindu gitagwo guthukanira thakame na guthukanira thakame ni maita meri no muthukanire thakame mundu akome na mundu metainwo nake tariu ukome na muiretu waku ukome na tataguo ukome na maituguo mukome na mundu umwe na mamu wanyu kana mukome mundu umwe na mama wanyu kuguo the icio ciothe ni categorization cia guthukanira thakame na ndoiga ni wega ndarĩrio uguo tondu andũ aingĩ mũno merwo ũhoro wa guthukanira thakame matikorana guthukanira thakame niki gutire kindu kiuru Kairũ tariu we uthie uture ndugu na muiretu mugie thiriti nake mamaguo oke ature thiriti nake andu acio wona mathukanira thakame undu ucio ni ukamahura na ni ukarehe ndiru guthukanira thakame ni tukaga na kaundu kangigetagwo yani kuharukania kana kuhengeshania kwa magongona ni hari na kigongona kia umbi kiria kiari na maitu na baba na kigongona kiu kiari na umbi kia maitu na baba ri gitingeigirirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩakwa kĩgongona kĩa ũmbi kĩa mũka wakwa gĩtingĩigĩrĩrwo kĩa ũmbi kĩa mũkonga wakwa ũguo nĩ kuga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyita mũtumia ũmũharũkie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ ũtatuithanĩtie kĩgongona kĩa mũtumia ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyita mũkaguo ũmũtware kĩgongona-inĩ kĩa maitũguo
utambite kugia na mundu wa gutwithaniria kigongona-ini kiria ugitwithania nduri hindi ungihota we gwitwithaniria tondu we niwe we mbara-ini iria uguo no muhaka ugie na mugongoni uria uguka nigetha agutwithanirie kigongona kiu no ria urari mwene kigongona kiria tondu hindi muri ikaraniria magongona maria meriri kiungai mundu ra waruthiriria uguo na njira ya ungai ri arionaga guthukanira kundira uga gwa thakame uguo ni hari na mugongoni uria ukuruta igongona ria gutwithania angikorwo ni waingirire ri ona wikuo kigongona kiu no gigutwithania the only difference ni ati wikuo gitwithanagio ginya nawe utari kuo gitirabatara gukorwo gitwithanio naki ni ngatho muno makiria ni tuthiite wega ni tabarira iria twendete muno nitugona unduire wa mugikuyu ciuria cianyu ni nyingi muno makiria na ngagicokeria ngai ngatho tono turathi na mbere o tugiciroraga na kiu ni gicunje gia kieri gia tabarira ino muthenya wa umuthi tugake guthenga mutambo-ini turacokereria nigetha tugithie na mbere muno makiria no turagitindikana tugithiite wega ni twacokereria o ringi aikorwo ni hindi wa kinyitanira hamwe na ithui na ndagika citu ithiaga itengerania gia na ithui gutengerania na ithui no domination ni ndagiciona ci nyingi muno twacokereria mutarani witu he kiurio hanu mundu gwitwo wana ruona ngari wa gicangi arori atiriri akuga ni thayo ati thiini wa thambani uri mutumia ucio aciare kana agatue muthuriwe kana kau kagimara kagemuka gaciare kairetu gatuo nyina kairetu gaka ri kange kaneneha kahikeri gakendio nu na ni mugiro muthuri kwendia muka akauga ni thayo tareke tobe tutwarithie kahora nigetha tutakuona turathira nake niguo haha ni thiini wa thambani uyu ukaga hindi iria mundu tagitao agikorwo ndari hona ndikorwo ndirathie niguo na kuoguo muru wa maitu agoka kana muru wa baba agoka akagia thiriti akagia na mambura na muka wakwa agaciara agikinya ni aciara ri aciare mwana wa kahiri ongoro ndirari ndue muru wa maitu ri aba gutiga gutuwa muru wa maitu akamba akariukia muthuri uria hau ni twanyitana kuguo kahe ka mbere gakorwo ge gakuriukia muthuri uria uriketie guthiukirini kugikinya ni kairetu ri we urakuire korwo uraciarire kairetu ri ungiraga tuire u agora ri ugatue muthoni guo gatua o muthoni guo agora rari ugatue mwara wa nyukwa ugatua mwara wa nyukwa uria karari gatuo niguo gatuo hau ni twanyitana udura twagire uko tukiyuria ni atiriri kairitu gaka nako ni gakura ni gakura kairitu gaka system ya mugikuyu ri ndire na mugiro kuri uria wagaciarire gukorwo agikendia nona tondu mundu endagia nyina ndendagia muka kugu kairitu gaka gatire hindi kare ingira classification ya gutwika muka nona no he kaundu watariria hau auga nako gakure kagie kana wona kagie kana ri githe katira kigia kana na mundu ungikwengara karakigia kana no ria urathambania niguo muiritu ucio akihikire thiini wa kundu kungi uguo gutire handu turingiria thiini wa category ya kuga ati mundu ni endia muka hokaga kwendia muka hindi iria mundu angikorwo uthoni wake ukiendio muiritu arendio neguka nona tondu muiritu kwa muhiano tariu baba angiendia wambui wakwa arendia muka uguo wona endia wambui wakwa hau niho gutire muiritu ona umwe wa gikuyu wagiriire kwendio neguka we nona na agikorwo racio rukunengerwo guka we no muhaka amama moke mamukire nigetha ario marinengera guka nigetha mugiro ria wa mundu ndakendie mukari ukorwo weho tondu wona aikarage ikaro kiria atuike niwe mwitia wa ruracio ruria ungiruthiriria wega ni ukuona mundu arendia muka na ni arigia na ngeko ya muiritu ucio ni ngatho muno thayo kairwo mwena mwithie geni
zima mani twe mitambo-ini na titago kukumagwo ati tera mutonyia cokere kirira kana kiuria kia ario anyina kana brothers kana ni magararanaga makira sheria aka ao oene now kiuria kiu ni ndamenya kire giatuma orio guo njugire angikorwo ni anake anyina omwe ithe angikorwo ari muoyo ithe wao niwe mwene mothoni mare na koguo ni na Kairu gitau na Kairu mari aithe omwe kana anyina omwe na riu ni kuga baba niwe ukwamba uthie uthoni wa Kairu tondu niwe mukuru acoke oke uthoni wakwa tondu ni munini uguo uthoni uria baba angiamba guthie uthoni wa uria munini egutu uria mukuru kiugu he kaundu kangi kagirwo ko gakirorwo ati riria baba angikorwo atari hori akorwo ndari ho mburi cia kunguranira ikoimako mburi cia kunguranira igakorwo ikiuma kuri nie kiumbe uguo nie ndigakorwo hingiriirio ni muru wa maitu tondu mundu uria wagire gukorwo akirumbuia uthoni uria ndakiri kuo ati nie gukorwo niwe mwene uthoni uria niwe uranguranira ona gutuika mutaratara-ini wa Gikuyu ri ni uroragwo muno ciana itige kuhitukana ire cia tuhe kana cia tuire cia tuiretu niki giatuma njuge oguo ndoiga oguo tondu baba angikorwo atari hori baba munyinyi na baba mukuru na nio agendia wari ni megukorwo mariho no riu mahinda maria mari ma baba ri megurani muno na mahinda maitu ndikuona ndagika ino niguo nginyita mburi thie ngaguranire kihi kia mwara wa maitu kana kihi kia muru wa maitu no hindi iria ya baba ri ni wari undu wi raithi muno kuona mundu agithie nginya kugurana aguranire mundu wa mwana wa muru wa nyina uguo riu ndagika no ingikorwo nie nduthiriirie ya baba munyine o makaguranira ri uguo ni kuga ni ngwagamuka uguo ingiruthiriria muru wa maitu ati niwe ukahingurira nigetha ndaci uthoni wakwa ri na baba ndari ho ati niwe turuthiriirie niwe kinegera indo riu hako hena thina no ni wega kuga ati ona njira o yothe iria ingirumirirwo ya kwagarara no wagire gukorwo ukimenya ati mundu agarara uria ungi mari arume amutuaga kiugu amutuaga kiugu ni gatho muno makiria mundu gwitwo Maina wa Mungai kuma kuria Naikuru uranjira mwe mutambo-ini muramukira tabarira na njira igwete na wagithio muno mundu gwitwo Gikuyu Muciri aranjira Kairu geithia muithiegani mwire twi mutambo-ini turathikiria tabarira na he kiuria kingi ndona uguo kirauga atiriri ya ndeithia ihaha ciana ciakwa cianyitanire na cuwe cikinyingirira muno na tugicira muno nao no makiremwo ni kunyingata riu riu tugicemania na mwanake uria mukuru kumareria akingutha ni njiguaga marakara makiru ndeithia ingikatia nigetha rugo ruru runyume wa mbere ngwenda kuga atiriri mundu ni agiriire gukorwo agikurana niguo kana anyita nyungu ahagire orogi niguo ndenda kuhuthira ciugo cihana atia we wi cucu na ici ni ciana cia mwariguo huthire ngerekano Kairu we wina ciana ciaku mukinye handu muhitanie na mutumia acoke kwao na ndagacoke niguo ciana iharia wathie kuo ri maitu muthoni ere ciana ciaku iria uciarite ikuhure ona gutuika ni makunyarara muno na mona matigacoka gwaku ri kiungai ni mandikirwo ni mahura ithe niguo uguo ni kuga atiriri ciana iria ni cianyitwo ni undu kiundu kiria gia ciandika mandikirwo gigutura kimarumireire njiarwa na njiarwa iyo bara ni makarehio riu haha mundu uria wanyita akundia ciana cia mwari urogi uyu wa mangu maya ndiro ici iture imarumireire ni cuwe wao tondu cuwe wao niwe wanyitiriire ciana cia mwari nigetha ihure ithe wao nake ithe wao ena ruo runene muno rwa ngoro ruo ruu rwa ngoro ri ni rukinyanagirio ni Ngai rugakinyira ciana iriku rugakinyira ciana ici na tondu ihinda rikinyanagirio ni Ngai mundu uyu no arigia na ihinda ria we kwirorera kana hihi age kwirorera no ciana ici no ikare we akiri na ruo no already ni aritie ndikumwira ari ngwace kana ari nduma ruo ruthire no umane ati
we abatie kwira uria wa mumbire riu tondu ciana ici ndiarerete nigetha igie hinya ikahura ri cira wakwa nao ri nie ndeithe wao nie tinie ngameta nio magoka twaranirie tuhorohie bare no ndeteithe kuguo mundu ungienda kuhonia ciana icio ni uri ungemonia njira ya gucoka kuri ithe mahoroherie uru uriko nigetha ithe athirwo ni uru uria wi thiini wa ngoro na marikia kuhoroherio no muhaka marigia na ihinda ria kuraga ndiru tondu wahura thoguo ruhi ni ukumuhe thenge na kihembe kia uke no nawe ni ukahurwo ruhi nigetha nawe heo thenge na kihembe kia uke ugituike ndarama ukarumio gacoka ugaitiririo tumae nigetha ugitige ruo oguo no guo haririgererio ona ni uri huragwo wacoka ukaheo kiguo renda ni ngatho mundu gitwo mwithaga Ngeco wa Mugo haroria thayo kairo na muithie geni mundu no agure mugunda wa kuria arutite muka angikorwo ni marendia mugunda ucio hakwa riu ndiraria hakwa ta mundu kiumbe mugunda ucio nie hakwa ndi advocate ugure mugunda ucio tondu ngigura mugunda wa Muthoni guo mugunda ni muiretu na uria wi nake ugu ahuana torerwo wenderio iretu eri ugutuika Muthoni wa mugunda kana ugutuika Muthoni wa muiretu uguo mugunda ucio kono kuhotekeke ti wega muno kugura gutangikorwo hihi ni gwakigia na hatiririo nene muno na andu aingi muno aria manakorwo makigura migunda yo kana makagura indo cia Muthoni ringi wahota gukora Muthoni guo ni gutahwa aratahwo ni bengi kana agatahwo ni mundu ena ngari yake akagura acokaga wona wa munengera ngari iyo akunengera ngari iyo na wari hathiriri akanyitwo ni githi ngari ire ndiguteithagia nona igatuika kigethi kaido ciaku uguo mugunda uria no muhaka uri korwo gicirithirio no angiko ni ukigurite ri no ugie na njira ya gutuithania toria tugaga andu ni matuithanagio ndira kuguo ni hari na njira ya gutuithania kungikorwo mugunda ni ukirikitie kugura ni ngatho na ndaika citu ithiete guthie tukirie kuga horo na ni ngatho nduranjira okay kiureke tutigene kio thayo ritwa kukana riugite atia gutire ritwa tungiuga ateretwa fulani ni ria muherega muna na tungiuga kwa muhiano ritwa gitao ni ria muherega uyu kana ritwa Kairo ni ria muherega uyu twiko tutekwaria uhoro wa ma tondu maritwa magikuo ni magayanie maritwa no makorwo mari na mauthi na no makorwo mari na maundu maya mangi no ni kuri maritwa maria makoragwo makioneka muno thiini wa mihiriga mina uguo tikuga ritwa riu riria muhiriga ucio no ni rionekaga muno thiini wa muhiriga ucio uguo muiretu ungithie unyite kuo ngone kwa muhiano ri tuheane ngerekano tuge Buthia ni Munjiru ungithie kuo ugure mwere wa Buthia wi Mumbuiri uguo ni kuga kahi gaku gakeri kari koro ke Buthia no gatire koro kari Munjiru kari koro kari Mumbui Buthia ni ritwa ringikorwo rina itumi nyingi no ni ngwenda kuria atiriri ritwa Buthia niki kingikorwo gikitanio na kubuthia ni kuga ati kubuthia ni hindi iria mundu agia na uhio kubuthia uhio wa kuruta ciugo toria tukoragwo twina ritwa Kamangu mundu wi mutugo wa gucinura Muthoniwe Kamangu mundu wi mutugo wa gucinura Muthoniwe agagitwo Kamangu mundu wi mutugo wa kwaria miario eguturia agetwo Buthia nona riu kuguo na tikuga ati ni muhiriga fulani wi ruthiomi rwa muthemba ucio uguo kimerera kia ritwa riu tutingiuga ni muhiriga muna aca ni ngatho na he mundu roria ona gutuika ndeka citu no gugithira irathira ati ni irungu na ndi na mutumia na ndrenda kuracia no thina wi haha ati baba ni ahikirie mutumia ungi na mami akihika kungi riu na hatire ona umwe araceirie sasa nitafanya nini nisaidieni niko juja na wasi na drama thikiriria wega muno kiu ni kirigisha kenene muno neguo tondu une mwanake ndenda kuhikania na wauga atigitwo kuria nyina ahikite daugite atigite daugite no nyina ni no ungithikiriria uria roiga ri
arari uhoro wa nyina ni athire kungi uguo ni kuga kuria nyina athire tikuo we ari nona kugu hahe maundu matatu marenda kurungu irungo ria mbere ni mwanake uyu agikorwo ekwa mama weri ekuria nyina aciaritwo ri ucio mwana maundu make marirungirwo kuria kwi mama agikorwo ma ithe nake ni ekuhikitie nyina nyina acoka athie muhiriga-ini ungi muhiriga-ini uria nyina athia hikari dana kiuga kana danetikira ati ena mwana nigetha mwana uyu waciaritwo ni nyina atana hikari ruracio ruria rwa nyina rukimuharukia haha uguo ungiruthiriria mwana uyu ri agikorwo egwa ithe uria wa muciarite ri no muhaka ithe amuhingurire acoke kuria mwana uyu nyina aciaritwo atware kindu na ndauga kindu ni kuhingura magongona tondu nake athie kuhingura magongona tondu ruracio to muhaka rukorwo rukiracio ni tondu wa mutumia no ruracio ni tondu wa mwana uguo muthuri ura waciarite mwanake uyu ri aiko ni endaga mwanake uyu na atuire nake ri no atware ruracio nigetha ahote kugwata mwana uria egwatire mwana uria akorwo riu ni agia na legitimacy ni agia na uigiririki wa mwana uria gukone wake kuringana na unduire arikia gwika giko kiu ri kuria mukoyo acokire akihika ri ona ciana icio maciarire na muthuri ucio ri bado no ciake ni tondu wa giko gikieka kumanagia na hau ri no gukorwo mwanake uyu ekwi mama we kana ekwi guka we acoka guku no arutirwo igongona ria kumuiyukia ahuane riu ni aciarwo guku na ndari muraini-ini ya nyina na on top yo guo no arutirwo igongona ria nyina rihuana ni nyina urakomberwo ni guka we kana ni mama we nigetha mwanake uyu ahingurirwo wetereirwo ati uria wahikirie muiretu uria ri muthenya umwe wa mithenya ni agoka na nigetha acokie indo iria ciahingurire nigetha mwanake uyu athi na mbere muthuri uria nake ri ahikirie mukongi angigakinya handu akenda gu claim mwana uyu kana hihi akorwo ni arenda mwana uyu na ni waigua mutumia athie kuria ni ahikirie mutumia ungi nginya mutumia uyu wa keri ndagiriire kuraciria mutumia ucio wa keri muthuri uyu muthuri uyu wina waciarire mwanake uyu atambite kuhingura njira ya mwana uyu tondu mwana uyu ararugamirira kigongona kia nyina na angikorwo ni gitau wina mwana ri mwana uyu ni undu murito muno guthie kuga ati ngumuciara na mburi na ni hari na kuria oimite uguo no tuthire kuria andu aria mathi manjohorere mwana ucio no ndingithie ndute mburi thondeke ni ndamuciara na mburi tondu ni kuri kuria maundu make mothe makoretwo mahuana na Kairo ucio ti mucio umwe iyo ni micii mingi muno ihana uguo ati mutumia athire agiciara mwana umwe akimutigara ithe agithie mucii ungi nake ithe agiuka akihikia mutumia ungi aikia mutumia uyu ungi ahikirie ri we ndarakurana ati mutumia wake ri ndangimuraciria ni tondu wa mwana uyu uguo no nginya akurane kuracia ni tondu wa mwana uyu kana atigana na mwana nigetha ahote kuraciria muka wake niguo ni ngatho ndeka citu ni ciathire uguo mundu gwitwo Kagenyi mari ndakuona ona cirwo thaya na Wainaina wa Mawingu na ndakuona na Wanjira wi tabarira-ini na mundu ungi ugwitwo na ni Anjira ngweithie muno ugwitwo Kiboi Kamũmbũi Anjira ari okuria Ndumberi na no araikirio mahiga ni thayo na agakimoya maingi hano gwake gwakanamo akenamo Kiboi Kamahiga reke maikio no gakimoya gakanamo ndaka citu ni ciathira ni tuge horo ni thayo Kairo ngwenda kuya kanya gaka njokerie na njira nene muno athikiriria na eroreri program ino Ngai etikagiria ithie na mbere ni tondu wa kuona uria ruriri ruturite ruthikiriirie na rukinyukitie na ni tondu wa undu ucio ri Ngai akarugamia ihuhukanirio ciothe cianoka ni tondu wa program ino ni tondu wa we akuhande riu we nawe ungikorwo thikagiriria program ino na ndukinyukagia nduri handu ukuraga we ni we wihitagiria no ngenda gwitikia ati ni ihinda riaku rite rirakinyanirio ndacokia ngatho ni tondu wa gututhikiriria na gukorwo uri hamwe na ithuĩ mahinda-ini maya ma irio itana gituika cia gugikirwo nyeni nie njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu ndi muithie geni wa mbare ya Njano Mwangi Muciare ni Maina
na nginya hĩndĩ tukagĩa kanya kange utigwo na thayo wa Mwene Nyaga. Nĩ thayo muno makiria ona nĩ ndakena muno niwe gukorwo ri hamwe na ithuĩ kuma o rĩrĩa tuingĩrire twanjĩrĩria tabarĩra ĩno rĩu ũguo nĩ twakĩrĩkia gũkĩrĩkĩrĩria kana kumĩria mbere ĩyo ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno gũtũhe kanya kau ona ihinda rĩu tũke nĩgetha tukĩarie cigana ona na nĩguo kwa Mwene Nyaga gututeithagia kana kuhuthikaga ti undu wa mutugo na nguhoka no agathama karingi tukio haha muthenya ta wo muthi nigetha tuthie na mbere na tabarĩra ĩno na nĩ cokagĩrwo muthenya wa kiumia cihanda mathaa ma hwaini ĩno nĩ ngatho nĩ njitagwo Gĩkũyũ Kairũ ngugo tigwo wega ũgĩe na thayũ wa Ngai ũgũikarie.